no muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV Jabaira he mundu witagwo Macharia na Macharia atumaga SMS ino o muthenya kuma Jumatatu nginya Jumatatu ĩyo ĩngĩ atwira ati deposits ciao ciorĩire Dubai Bank ati ndĩritũ na njenga niĩ ndiũĩ ũrĩa mũrauga tondu deposits citũ and it's the same kuma Monday nginya Monday. Macharia hatiri undu ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia honestly ndũkĩandĩke kũu kĩnarĩ rĩu nĩ wandĩkire mweri ndĩkĩte mĩeri 3 nakĩo twakũgweta Macharia tondũ thayo tu Macharia na nĩ thayo mũingĩ mũno no please tutige kuma Jumatatu nginya Jumatatu ũtwandĩkagĩra message ino o mũthenya the same way tũthiĩ ũrĩa tũgũteithia na Dubai Bank na ndiramenya harĩa tũkũhota andĩka kana ũthiĩ warĩrie CBK ũmorie nĩkĩ kĩratũma deposits cianyu nĩ ciorire please thank you muno Jabaira wakiri Macharia he handũ president aroigire toguo njengoiga atĩ ngamacomora kũrĩa mathiaga kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere gĩa kerĩ andũ makoiga atĩ harĩ andũ arĩa mekĩte siasa political science nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ president arathiĩ 3 nĩ atĩ referendum nĩ ĩgũka na itĩ icio no ũkoraga korwo arĩ ũmwe wacio koguo nendaga kwĩra aya atĩrĩrĩ mũkangora o ndĩo ha na aroiga gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ no arĩkocoka andũ makauga ĩhĩ arĩa no mamũthuraga rĩ o agĩikagĩrĩria ambunge onake as a primary constituency ena mũrigo wa gũteithia andũ kana kahũa kana macani kana ngirigaca kana horo wa mahũa ma beniko ĩtondũ augaga nyũmba itũ andũ aitũ jeshi kana macio ndona ndũ ithuĩ tũrakĩrĩ gũkũ nĩtandai nĩkuo tũrona kĩrĩ rĩu na mbeca nawe ũrakĩrĩ irugĩro-inĩ rĩa ũhoro number 1 speech ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa aramĩaririe rĩ nĩ ndĩramũthikĩrĩirie mũno word to word tondũ na njuge twaria nake nĩ aratwĩrĩte wende kwenda ũteti o atanoka atanoka na aratũria ndoka kũu rĩ nĩ gũgũkorwo na ũteti na niĩ ta mwandĩki mũkaru responsible gũbanga igongona rĩu kũmenya nĩ amekwaria nĩ amatekwaria na gũset agenda ngĩmũ-promise ngĩmwĩra gũtigakorwo na kĩ koguo nĩ mwaritie nake na gũtigakorwo na ũteti na ngĩmwĩra I can give you my word tiga hihi you all his excellency the deputy gũtigakorwo na kĩ na ũteti na ithuĩ ta gĩthomo gitũ gĩa kũrinũ tondũ nĩ tũiguaga mawoni ma andũ na atungatĩri aitũ arĩa magũkĩte kũhoya nĩ maratwĩrire o ũrĩa tũrathiĩ tũmachuĩte o gũbanga magongona maya tondũ ira gũtirarĩ na kĩ na tũrarĩkirie igongona rĩothe rĩarĩkĩrĩra nginya twahoya ihoya rĩa mũico rĩu tũramahe maeke atĩa mũrarĩkagia ta thaa cigana ũguo twarĩkirie ta thaa 9 tũramahe mageithanie mũtongoria wa bũrũri akĩaria nĩ araugire akĩaria ũhoro wa andũ arĩa marathiũrũrũka rĩ ndinaigua ta araririe ũhoro wa tangatanga kana kieleweki ndeciria araririe ũhoro wa group ciothe ciatetire ireka atĩa tondũ araririe ũhoro wa andũ marorũra na group icio cierĩ rĩ o weekend nĩ twĩ othe makoragwo kĩ mathiĩte ũguo rĩ ndingĩenda kuga araririe ũhoro wa group ĩno aratiga ĩno tondũ othe makoragwo mathiĩte gwĩka atĩa kũhũra siasa no nĩ ndĩraiguire ũndũ ũmwe araugire ingiuga na ndiũĩ kana hihi mwĩna clip ĩyo mũndũ gwĩtwo governor wa Nairobi nĩ ararĩtie tondũ nĩ tũramũheire ageithanie na appreciate atongoria arĩa megũkĩte no akĩaria hau rĩ arauga na mũtongoria wa bũrũri ti mũkũrũ na nĩ araruta wĩra mwega na nĩ tũrutĩte wĩra nake ũguo no ndĩmũhoe o ũrĩa gũgũthiĩ a make sure ndarĩ kũndũ egwĩka atĩa egũthiĩ na rĩu tũigua nĩ athiĩ na raini ĩyo rĩ ndĩrera national chairman rĩu ũkĩra mũndũ ũyũ nĩ egwĩka atĩa
nĩ egũtũtwara handũ hangĩ mweheria haha ararũgama thutha wake tũrona ndarakira rĩu tũrera mũndũ ũmwe wa kũrĩa ariũ anene kũmũkĩra mũndũ ũcio nĩ eke atĩa na aragĩkira nĩ ahorio aragĩta deputy president no mũnene okĩra no ndũraigua nĩ ekũgwetete mũnene ndagathi mũnene okĩra nĩ araugire niĩ ndirĩ na bata wa ũtongoria na ndirĩ na bata wa gũthiĩ na mbere no nĩ ndekwo ndute wĩra ũrĩa nderĩire Wanjikũ nĩ ngũmũrutĩra wĩra expressly araugire ndirĩ na bata wa wa ũtongoria na ndirĩ na bata wa gũthiĩ na mbere ũguo rĩ ndirĩ gũtinda ngĩka atĩa no nĩ heo ihinda ndute wĩra ũrĩa ciĩranĩro iria nderĩire Wanjikũ ndute wĩra na aragweta maũndũ maingĩ arauga niĩ ingĩenda gũtiga andũ aya magĩthomithia ciana ciao ingĩenda gũtiga andũ aya mathiĩ thibitarĩ mamenya nĩ akũrinwo ararĩria na mugaga tũtithia thibitarĩ andũ aya mathiĩ thibitarĩ nĩ maraheo health care free of charge andũ aya ciana ciao nĩ irathoma aragweta maũndũ macio na njugi atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ araririe ũndũ tũraigua tondũ rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora timu ici igĩrĩ kĩo yake na Tanga nĩ mũmoĩ mheshimiwa nĩ ũmoĩ mũnyuĩ no akĩreweke mũtithiaga kwaria ũhoro wa kahũa na mũtiaragia ũhoro wa barabara mwaragia ũhoro wa wa mũndũ korwo mũthiaga mwathiĩ Mũrang'a mũkoria andũ a kahũa mũkwenda twĩre mũnene atwĩkire atĩa mwathiĩ kanitha-inĩ mũkauga na nĩ tũkwĩra mũnene witũ kana nĩ tũkũmwandĩkĩra memorandum korwo ambucagwo na memorandum ta icio twĩkire ona mwathani Jesũ augire atĩrĩrĩ he mũtumia warokaga kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki o rũcinĩ ndĩhĩria kwĩ mũndũ twĩ ũthũ nake o rũcinĩ mũthamaki ũcio gũtuĩkaga arĩ mwĩĩ tondũ ndatĩĩte mũndũ na ndetigĩrĩte Ngai no akiuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ ngũmũhingĩria ũguo arenda kĩroka kũndanga rĩu aya tiguo mekaga amatithia kũmwĩra kahũa gaitũ iria ritũ waru itũ tũtiguaga ndeto icio mũnyui maragia ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022 rĩu mũnene no arigwo atĩrĩrĩ andũ aya mathurirwo meke atĩa na nĩkĩo ũraigua akĩmeta mĩkora ĩno twathurire ya siasa tondũ korwo Wanjikũ andũ aya nĩ genuine na Wanjikũ ndĩna ma Tanga nĩ mangĩrĩ na memorandum igĩrĩ ithatũ matũmĩte kwĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ ithuĩ ta atongoria Mount Kenya nĩ tũikarĩte thĩ tũkarora gĩcigo gitũ na tũkona barabara citũ augire gwaka barabara kilomita 100,000 augĩte 100,000 100,000 kilometers 10,000 kilometers na gĩcigo gitũ rĩ no twende kilomita 200,000 na rĩu rĩ twakĩire kilomita o 200 tu twakire bara ya kũna kahũa gaitũ rĩ kahano na Honorable Moses Kuria nĩ ambĩrĩirie gaka debate ga kahũa ndimenyaga kana nĩ cia maitho kana nĩ kĩ gĩathire agĩkira nake akĩambĩrĩria akiuga nani nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũrũgama andũ aya korwo maũndũ maya nĩmo mathiaga makaria hihi mũnene wa bũrũri angĩrarakara marakara merekeirie ũndũ ũngĩ onokorwo nĩ ekũrakara nĩ mũndũ angire mũno nĩ ekũrakara na rĩrĩ kĩndĩ mekĩre ũũ ona meke atĩa matige gũcoka kũndanga kana reke ndĩmekĩre maũndũ merĩ maya mangĩtwĩke atĩa no o mũthenya mũraria nĩgetha niĩ njehere gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mũrehe mũndũ ũngĩ na tondũ siasa no siasa rĩ ona ũyũ arehwo rĩ ndũĩ ti mũraika nĩ tũmũĩ na nĩ tũĩ ũruti wake wa wĩra no gũkagĩa na gĩkundi kĩngĩ rĩu nayo kĩereweke ĩrĩa ikuo rĩ nĩyo ĩgatuĩka Tanga ya hĩndĩ ĩyo ũguo siasa itigũthira no sides tũgaswitch aya matuĩke rĩu Tanga mambie rĩu ningĩ gũthiĩ nao makiuga mũndũ ũyũ ndaratũthondekera bara ona matikaria ũhoro wa bara mũndũ ũyũ twamũheire kura citũ ndaroraga rũrĩrĩ rwitũ rĩu indo ciothe aroretie kwao ũguo korwo andũ aya metĩkĩra magĩe na maũndũ substantial maikare thĩ na methe andũ ogĩ tondũ twĩna andũ ogĩ mũno bũrũri-inĩ witũ na rũrĩrĩ-inĩ rwitũ moranie rũrĩrĩ rwitũ rũngĩteithĩka nakĩ namba ĩmwe health care nĩ ya bũrũri wothe education nĩ ya bũrũri wothe infrastructure nĩ ya bũrũri wothe no kwĩ maũndũ marĩa mũgĩkũyũ arĩraga na akuaga namo ta kahũa ta macani ta mahũa ma beniko mauge indo ici mũnene angĩtũthondekera rĩ andũ a Nyandarua nĩ mekwendia iria na waru witũ mũrĩmi mũnini Wanjikũ ndarĩ maũndũ maingĩ arenda indo ici angĩona handũ ekwendia na endie thogora mwega na athiĩ thibitarĩ agathondekwo wega athiĩ thukuru twana twake tũthome andũ acio matirĩ mbara na hĩndĩ ĩyo rĩ tũtingĩakorwo na issues ici cia
mujumbe witu na araugire kiugo kiega muno kiugo kiega muno andu acio ni wa maheire iti tio mamuheire giti that is igana kwa igana tondu ni andu ni kucuhirira igoti mukinyita tondu andu aitu ri ungiririkana hindi yo ri tutiaroraga no turathura andu ingi ona MP wao mamumenyire ritwa thutha-ini twaroraga karuri keho kanyoni tugathi tumakite karuri tondu mutongoria ni atwira tuthure ki tumuthurire thigari atiwe muthurire thigari cia gwika atia muthurire thuti riu ithuna tutiendaga kumenya MCA no cia kumenya MP no tate uria ni tukumuhe ki thigari riu cioka cia mugaruruka ndegucoka kwi wanji gukumera andu aya ni mikora aria mwaheire na ndiho ndenda gukuria ati arugi ati mikora ino mwathurire mikora ino mwathurire ngamiruta kou mathiaga gwithiaga Mike niwe kuria mikora ethiaga wena njamba ati mui na ngwire undu umwe mundu wothe mucagure ona aria marugamite independent tondu aria magwire nomination ni kuria aria mathire independent ona kuria andu mageragia guthii igoti-ini magirio gwikira ruri rwa Uhuru hau mbica ya Uhuru tondu tia Jubilee na wituika nima wewe wa independent ndwagwo niti gwika atia ni gukorwo kihutiriria na Uhuru no meka gogo tondu ni maramenya utari na Uhuru ungituika ntaweheranio na Uhuru hindi okwari kuritu muno tuge atiriri maundu maya mothe urona Mike ni maundu meri number 1 he andu matarenda kuruta wira kana ona matoe wira uria macagurirwo wagwo no gukorwo kirutwo na njira iriku number 2 na nego explain number 2 he andu marongoreirie 2022 Ruto acagurwo moke na he ibuku ndenda uthomere tagwo The Prince ria Machiavelli ria ragio horo wa the perfect courtier ati mundu ria gwi gucaka kurumirira mundu akimwiraga we mwega we mutheru we muthingu we mundu ria tuwehete gwito no wendetwo ni andu mundu ucio ri koneka kanya no tuikaga mundu ria tangania atuike cabinet minister ha andu ayo rona ni perfect courtiers ati wira wao tu no gutinda makirumirira Ruto no we tu munene no mutongoria ni we riu wana gutire mundu ungi ona ria twacagurire riu korwo ni we ungikite privately meri maragia would shock you. Yes. Ungiona mundu ndaconokaga kinya TV ne miario riuga ona aria no arirehe Ruto rugano-ini rwake. Now, ati na gurehe Ruto itokiwe murehe, but we are saying marongoreirie 2022 William Ruto acagurwo ri ati andu aya ni makaraidi nake number 1 agiuka gucagurwo niguo akorwo ni kiama gakona gia keri na gikoro nikio ni okire most popular thini kana no wendetwo muno thini wa Central na Mount Kenya region ni o uguo agitwikire no oroka ku inherit Jubilee no ugiuka okeri ugitwika no ukoragwo mu supportete muno umenye we guaranteed tigiti na wane o tigiti ri andu aiture mavutagio uguo my brother ari haha ri there is a likelihood ni ugacinda number 2 ona ugitwika no wagwa gatega cabinet na ga CS na ga chief administrative secretary principal administrative secretary turi okuo na ambassadors mundu ndekwagira handu ha gwika atia ha guthii wa gatatu witikire kana orege andu aria mena macira mena okora tondu tene Uhuru akuhura atengera kwa Raila na akaraira agukura coka ha thutha wakwa ni guku protect riu ni magire gwa guthii no mende gu create handu hangi axis around which na nona kinya William ona mundu atuika ne aranyitwo ne aroka akauga kaundu na ndigwenda guthii into details akauga andu ne mabe ma investigate DCI na tiga kwaragia TV ni DPP ahana guthiete tondu hena andu ni mama supportagi publicly na ndangenda kuhana taramarekereria no mwakonekane nao na identify ku nikuo president yarauga horo wa andu guthii na ngeri horo wa performance to ne ugwajitie kwa horo wa yo bene ni jugi atiriri MP uguraugire president akiuga mawira make maria me katiba-ini ne matatu wa mbere ni kurugamirira andu ni kuga gikorwo gwaku kwina insecurity ni wagirwo ni kunegena bunge kinya budget ya security ya gwikirwo borithi gwaku yongerereke agikorwo gwaku farati njega whether ni national government yagirwo ni gwaka bara kana ni county government wewe na provision ya akon national government straightforward tondu horo cio ni ukinegena na national government akon county government we na hinya wa guthii ku petition kana gunyitanira na andu akumu petition county government na ugi petition na njira ya yagirire nyamu petition yaku yathii thiini wa bunge ya county ikuhana tari areho no MCA
koguo wina hinya ucio wa competition kinya maundu maria magiririo no kuhingirio andu aku mahingirio mwena wa representation woko horo wa kurora indo cia muingi itikayo no committee cio raigua ciratuika mundu ni aguthungundianda na maundu makoneka ni mahingicikana na undu uria uronekete ta wina waganuri ugatuika no athambio na reports cia committee na cia kene tuciu historically gutiri andu makuaga reports cia bunge no ritu yet iyo ni ucio ni wira munene muno wa kurora mbeca cia andu itikayo ndio unaona na committee ya sit ona cia senate na iringi iroka ciharirie kwaria na mundu ta Sonko ugakora mahana ta Sonko tari ora mathomithia wira uri urutagwo na mundu ucio uri okire mumurie ciura ndiga bunge aitu ni oru kana senators ni oru but wagi no gukona hinya ucio wa muico ni guthondeka mawatho maundu maria urona marahingica na maingi ni tondu ona jaji ara twina ona magistrates mena okora bunge no yo igithondeka mawatho Mike kwanza mafururi no yo igithondeka mawatho na no yo igihinga mianyere koragwo thiini wa mawatho taru hena debate tha ici tukoro tukiurania kana magistrate no ahene nyamu itagwo anticipatory bill no ngithoma wega uthome mawatho na katiba ndagĩrĩirwo no gukorwo na hinya ucio wa kuheana anticipatory bill in my honest opinion yagĩrĩirwo no kwanjia high court tondu hau niho horo wa rights ingi discussirwo no ni karugano karaihu kangi need kurorwo na njira ndaihu muno no ni urona ni andu ni mareka maundu mamanagi no bunge no yukire umuthi tondu twina problem andu marari horo wa note ya president ya ora kana uhoro ucio ratuika ni portrait ya Uhuru kana niki article 231 yo aragio horo wa central bank kumecenjia ndurani guthie referendum tungiriganirwo atia ni andu aria itu ati ndungikira Kipchoge mbica-ini ya mbeca ona ore wateng'eraga Kipchoge kino ore wari watene tuwe muno tungia kumwikira niki tungia gwikira Uhuru Muigai wa Kenyatta kana Kenyatta first president ni kana Kapenguria 6 tungia gwikira turenda kuriganirwo ni andu acio ni undu wake yet bunge no yukire umuthi yanjirie mutarata within 6 months that provision ya article 231 ecejio na tuikare na njira ria yagire tutige kuhana ta tuikaraga ina Ireland kauga that is another level of failure on criminal matters ile irathikagwa thini wa magoti urakora ni lakuna ni gap thini wa watho igatekerwa advantage ngakiuga atiriri mubunge uhoro wa CDF tor no makiuge matikoro committee ni cia CDF no niwe wina hinya wa oversight kana kurora mbeca ici tikaiwo niwe wina hinya thini wa committee wetagwo constituency oversight committee niwe wina hinya wa kubanga area i hau identify projects na project icio aigire kuria committee ne ona ni ciingira thini na cia korwo itia ingira thini erera yake to reject proposal na atoro board ni niguo iki atia gakiuga mubunge ndangieherera maundu maya na nikio rerwa atiriri tiga kuga we ndukoragwo na wira I'll ask you a question governor angikorwo athiete au magaritie deputy president outside gwake county agithii gwikate getwaria kata angikorwo hihi guthiite gucemania na governor waku deputy president arathi makigwo na deputy president yo kume guthia kwaria maundu makonainie na uria twaragio horo wa thoko na mienderie na minyitanire ya mawira MP ri akoro deputy president ni athii Nyeri Meru ri ndureke acemania na andu a Meru county mamuhe maundu maku ni ugithie kwaria maundu ma Murang'a kwanyu maririe na kuria Kiricho kwaria marokira at what point do you have an opportunity ya kwaria maundu macio na mundu ni deputy president no agwiteta munata ugi atiriri munyuine ngenaga MP twinawe haha tondu nake no akiria aratake no taruira na thira rokita function ye wika tigo kenuthia ndironire ri no ngiorokire na president ati ugi ati ona maimana speaker muturikana andu aria angi ni ndino na andu tacio yati ugi expect andu acio makoro me kindu kiriku no urona he andu matwikire wira wao na ndiramagiria ni meke uria mekwenda kumagaria mundu itoke but miario uria uraria miario uria tarugo trash uhoro wa building bridges na ndigukuhenia every time mundu ahingura kanua aria maundu negative maraira rekeraira na andu ake mari acio matire thirikari nini njigwa ange makandu makiuga ati ona andu araira ni mareka campaign Raila is not the deputy president Raila tiwe wina manifesto ira rahuthika tha ici ya gututongoria bururi uyu manifesto ira twinayo ri na mutaratara uria wina onda policy ira twinacio ni cia Jubilee the presidency ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Samoei Ruto na timu ira macagurite koguo delivery ira ngituma kinya miakio justify go enge 10
ati Jubilee ni yakinyia haha wira riu ni turabatara miaka ingi 10 twita Jubilee ri no ideliverwo ni andu aya Raila, to be honest, ona ne guka kuongerera hinya ucio tondu ni amba muteithiriria na kanya kau ga kugia na peace na harmony na environment ira mungihota gwika atia kuruta wira andu akeri atatu ni meku benefit appointments na maundu maria mangi, but so what, are they not Kenyans? Eke itwarie manita rudi daheo wira no andu aria tuokaga political analysis guku Citizen na andu aria angi ao ciani na andu aria angi mema wira no ndingirugama hajuge ati riu ni ngurwa no ndirona it's a fact simply because ati Raila ni rokire na arahota ku negotiate andu ake we maiki njega tondu we murata wako na ma PS maria gikuyu na ma CS marega go negotiate andu ao mawira kana muthuri to agakorwo mawira niki tutige kugaga ati no president hingo ciothe. The bottom line is this, andu manyite ati the presidency ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na William andu aya William anything uduria wothe areko kahana tari go contradict president no uria president afagite mutaratara akono akunyithania bururi akono akurwa na ungumania akono hodo wa mbeca icio cioka akono mitaratara iyo katutangitigira andu aria makoragwo me mwena uria ungi mangienda ini we muhanguke ona mario hau arrangement iyo no mende kinya mugikuyu wa gayanuke na gatagati na akorwo ati ni murathie Mombatha kundu gwitagwo Angaku mundu akarugama mutumia nominated akauga sanitary towels iratwarwo ni Rachel Shebesh gikuyu-ini na andu aria marahura mbere ni atumia agikuyu macaguritwo ni mugikuyu riria ruriri rwa profile ati ni kuo benefits ciukite niguo riri utongoria ungigoka ngiri mwirwa bai gutige gu support gikuyu ni kiambe gutige kuheo support tondu na andu ni mo indo cithiaku citurite ithiete kwao ngoma uguo tugicoka muthuriti Kinuthia ri ni tukurania andu ni metereire muno no kaigwa andu makiuga riu cabinet ino ni ihurwo rishafu na hihi ni kurendekana ona wiki ino ri kwahota kuigwa ndegati kuigwa wina gatano ni kurendekana kwahota kuina nega gwita riri nyamwira etagwo homecoming koguo Kimuri siasa Kimuri thiini wa rohondo na tahari umwe kugucio no tonginya korwo ari we kugucio Kimuri umwe ri ona ko ni za Kinuthia kana jambe ni ndi sawa na maikuto ni tukuria muthuri nyona deputy president agukenagia muno no rejo ni gutucoke ndamugweta ndauga he is part of the presidency but there is only one president, the center of power is one and that's a fact. Katuikirie tucoka kaida atari kunene no turathi na mbere na gwikira SMS yanyu hau mawoni manyu at least andu makona meciria manyu uria mahana tuikirie